Werekagĩra. Ndĩrona ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũratongorio nĩ Roho Mũtheru, kwanja Roho wa Ngai. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩna hinya mũno thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ. Ici nĩ ciũmbe itaraereweka, no iratongorio na igathiĩ na kũrĩa Roho wa Ngai werekagĩra. Ningĩ itiehũgũraga igĩthiĩ, itiehũgũraga igĩthiĩ. Bwana asifiwe sana. Reke tũingĩre raini ya 13 tũkinyie hau. Naho ha ũhoro wa ciũmbe icio irĩ muoyo-rĩ, cionagwo ihana ta makara ma mwaki megwakana, na ikonwo ihana ta icinga cia mwaki, naguo mwaki ũcio warũgarũgaga o hau gatagatĩ-inĩ ga ciũmbe icio irĩ muoyo. Ningĩ mwaki ũcio warĩrĩmbũkaga mũno, nakuo kũu mwaki-inĩ ũcio gũkoimaga rũheni. Maya nĩ maũndũ tũhutĩtie, na rĩu twarĩkĩrĩria hau ũguo, mahinda marĩa Ngai egũtũhe tũ summarize tũthiĩ na mbere. Bwana asifiwe sana. Na nĩ twaririe hanini kũhĩtũkĩra ũhoro wa mwaki-inĩ ũcio thĩiniĩ gũkoima rũheni. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũhotanĩre. Ta reke tũthome rĩrĩ line ya 15. Reke tũthome line ya 15 ũmĩkuĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndarora ciũmbe icio irĩ muoyo-rĩ, ĩ nĩgetha ũhũthahũthĩrwo nĩ ũhoro, ngĩona ta he magũrũ ma ngari makinyĩte thĩ mwena-inĩ wa handũ harĩa ciũmbe icio irĩ muoyo irũngiĩ, o kũgũrũ gũgakuhanĩrĩria, nĩwanyita, o kũgũrũ gũgakuhanĩrĩria na kĩũmbe kĩmwe, namo magũrũ macio magĩtuĩka mana o ta mothiũ macio. Bwana asifiwe sana. Reke twambĩrĩrie haha rũciũ. Ndona kĩũria ndorio, ciũmbe nĩ Wanjirũ wa Njahi. Archbishop, ciũmbe ici nĩ different na zile tunajua za Revelation, tondũ iria tũĩ wĩra wacio nĩ kuga gũthera Mwathani Ngai. Nĩ tũgũtuĩria ũhoro ũyũ tũmenye ũtiganu nĩ kĩĩ, na tũmenye ici cia Ezekiel irenda kũrutana atĩa, tondũ njĩra o yothe ĩragerwo nĩ andũ aya Ngai ĩrĩ na ũrutani wayo. Muonere na mũiguĩre wa mũgambo wa Jeremia ũrĩ na ũrutani waguo. Muonere na mũiguĩre wa maũndũ wa Ezekiel ũrĩ na ũrutani waguo. Nĩ kũrĩ guoko kwa ũmotho na nĩ kũrĩ guoko kwa ũrĩo. Nĩ kũrĩ ritho rĩa ũrĩo na nĩ kũrĩ ritho rĩa ũmotho. Ũrĩa ritho rĩa ũrĩo rĩanyita ũhoro tiguo ritho rĩa ũmotho rĩnyitaga. Ũrĩa kũgũrũ kwa ũmotho gũikagia gũgĩkinyũkia tiguo kwa ũrĩo gũikagia gũgĩkinyũkia. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mũndũ wanjĩrire ona magũrũ matiganaine, ethimaga kĩratũ na kũgũrũ gwake kwa ũrĩo tondũ nĩ kũnenanene. Aigua kĩratũ kĩu gĩtinakĩmũhihinya akamenya kĩratũ kĩu nĩ gĩkũmũigana. Ndiũĩ kana we gwaku nĩ kũrĩkũ kũnene, ndiũĩ kũgũrũ gwaku nĩ kũrĩkũ kũnene. Ndiũĩ, no tũũndũ tũrĩa tũkĩrĩ thĩ ĩno ya Ngai, Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe. Ngai, tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, ndagũtĩĩa na ndagũkumia na ndakwambararia mũno. Ndakũgoca nĩ tondũ wa ũhotani waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrutani waku kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Twĩ moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ thengio, tondũ nĩ wambanĩrĩirie na ithuĩ na warĩkia hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai wĩra-inĩ ũyũ, he ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Ũhe athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha tũtaũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũkuonana mathaa ma thaa 11 nĩgetha tũthiĩ na mbere ona ibuku ritũ rĩa Jeremia. Narĩo Ngai witũ atũteithie tũtwarithie ũrĩa ekwenda, nĩgetha tũthiĩ tũkĩũhĩgaga mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Oho no ndĩraririkana gũkũririkania ũhoro wa mahoya ma mweri 6 kũrĩa Njatha-inĩ, nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe na tũnyitanĩre magongona marĩa Ngai aharĩrĩirie. O ũndũ ũmwe tũkĩraga Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhotithia kũnina mwaka ũyũ na gũkorwo tũtehũkĩte mwena wa ũmotho kana wa ũrĩo, tũgakorwo tũrũngĩrĩirie o kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na tũgakorwo tũkirĩrĩirie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ ndĩrakwĩrire kĩgongona Theophilus Church Njatha-inĩ nĩyo Siro, icio ingĩ nĩ branch. Na Siro gũtirĩ Siro igĩrĩ ũthamaki-inĩ. Ũguo nĩ gũka mũgoka Siro nĩgetha tũrutĩre Jehova Ngai magongona marĩa magĩrĩire Siro itũ, na tũmwĩre ũrĩa tũrerirĩria thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ, na tũtige kwĩĩkĩrĩra mũno, tweterere tũrutwo na tũrutĩke. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũhotanĩre mũno. Bye bye, God bless you. Theophilus TV.